Natina ihenya ona gwakinya ni na ihenya hakire na thina Ngai ni mwega ini mutugate thank you muno ni undu wa hau twina andu angi mutaramenya andu a mohoro media fraternity both social media mutigike uguo haria muri tumuricognize watu ya mahoro RFM na waona andu a gikaro na wapui andu acio othe mwitike tumuricognize na njira iyo na pia na Mobis Deya FM nere kwege goko Mobis nere kwege Chumamoto goko wathuka ekororia sawa na patron acio thetwa maricognize na please pia content creators aitotondo matihota kuina marugamirwo ni dada Sara wa okay wajoye sawa wajoye tigana ke no kurarira araririire na madari no arathi kuria ko inake tigana inake jitikire inake tio kinene turathi tukirukanisa kandira twinao munjitikirie jite MCA wa Deya nigetha arie ciugo igire uyu niwe chief whip wa Kiambu County MCA muthure na kura na no arari chairman na bado ario hau muthure na kura uguo ni ariganagirwo muno ni undu wa Nairobi ni okina mutumia wake urikiririka na mutumia aku hari yari riu muje tikinde mune ari ciugo igire twariki uguo ni kumura tugwika nigetha njokire mutungatiri tutwaro irimaine karite haha uguo thutha wa elda eko akuma Kikuyu tukiona tutikihotaga kumake guthie Nairobi tukiuga kungihoteteka aria mekuhota guthie Homeland meke atia mathie Homeland na aria mekuhota guthie Limuru meke atia mathie Homeland na aria meguka guku so turare na activity ithatu andu aini itu othe maracemanĩtie Homeland na family na plus ithue kuria Limuru na family guku mucie no horo cio wothe turawethaga ni tondu wa wagiriru wa muthenya uriku uyu wa muthi kuri muthenya wa Wednesday kiama kia Nairobi kiama gia gwitu Limuru ni tuigire ni hari bata turekia thuri moke guku maranirie na family marore mibango uria ihana ya muthenya wa muthi na moka ni mamukirirwo wega na magitugwo utugi wari wa magegania na tukigia na muthenya na makiuga mari na muthenya mwega muno na finally ni macokire aria mari kiama kia Wednesday committee twaigire committee kuma tha iria twacemanagia kinya thaa 7 cia utuku tondu twendaga gweterera aria mathire nigetha moke matuhe ki report na moka ni matwirire na makiuga ni maiguithania 1 2 3 takiama kihoto mwanya turugame na kihoto mwanya na fitina ki na fitina mwa uyu ona ngikwira tiga mbeca icio twekireire Kariuki ndoigire ciikirwo thimu yake tondu andu aya na tondu twaigire mbeca ciake ciikirwo thimu-ini yake tondu Kariuki Josephine ni muru wa nyina na Kariuki Panema ni mwendwa wake na ni ithe wa mwana wake andu acio ri magikinyitana matumanire mbeca he mahitia githei tiguo so nde twendire gucetio uguo na tugikiuga ithue guku ni tugoka tondu na korwo no kuria mucie githio no matingirokire no mangirokire wa muico ni tukwendwo tugaceti maundu tondu future ina bata nie ndi mwana wa single mother na mukindora uguo ndiretwo uru tonderetwo ni cucu na nie hakurumaruma tutithuraine tondu mwana wa kurutirwo marigo githe ndakihotaga kurumaruma no ni atiriri ni ngurite ni nderetwo ni andu ni hotheirwo ni andu na Ngai akanginya haria nginyite ngathurwo ni andu ndina maundu merikana matatu no hari oruo rumwe ngoragwo na ruo tu nie nyonetio mababa ta 10
muthuri urathua twacemania njiragwo uyu ucio twacemania noke ndire ndonio wena brando ndire ndonio wena migunda minene cege wa wiri nyonagio o mundu uria urondeka teke ta mwenji wako othe ni nyonagio no ni ngoragwo na ruo ngoiga atiriri na ari korwo muthenya umwe no menye baba andu aitu rugano-ini ruru ni ndaruona na aria marandikire matinahitia tondu cucu anjirie mundu mugima ndekaga atia ndahitagia no he woni ungitigana twina birth certificate ya mwana twina record yake etagwo atia karia kaheana wa thibitari notification ri eroiga haria muico mwana ni wakara na wa rugano-ini ndona hena kaundu kangi ni wa Wairimu korwo hongereirwo Wairimu na hongererwo gutikiri uhoro no mwana ucio Ngai angimuteithia akure athome muthenya umwe wa mithenya no agacaria ithe no korwo no kuhoteteke korwo no tuteke muno tuthie tucoke muci uyu tondu tutina thuru na nitwatugwo na ithu tugire kiria gigitu ithe ti wega tukagira kiria gigitu tuikare thi na family na horo ucio ni gwakorwo wi mwega niguo i tungiuga kiria turahonokirie kuria Limuru ri na kia Nairobi ri na gia guku mucii ri ithe ti wega gigituranirwo ithe ti wega andu magikare thi mamenya niki kirahonokirio uguo ni twakena thengio ino gutunyita ugeni na ithuĩ andu a Nairobi andu a Limuru ngoro iyo ya gutunyitirira na kunyitirira mwanake uyu muture muri arathime ningare twakiaria siasa he handu twahenania iguru ri murathime asante. Thank you so much. Ngoda kurengera hau please nigetha nimona itu nirianjia kura na mutungati ni aranjuria. Thank you mheshimiwa na ndonarita mwana siasa nima ndonarita mwana siasa na ndona uguo ukamba nema to ni kuhoete Kariuki na ngahoya andu aya uka na please ni tribute na ndagika imwe na enjoy na brother ciaku magiruga mathutha waku ni undu wa murata waku mwendwa waku 1 minute itigwa andu aitu tondu street ni muraugire mutire wira kumbe no muhote guthondeka wira niguo na ithe tuona ni mathondekete wira mwega biu mutungatiri ndakena ni uguo ati ni mwithondekeire wira na githomo gitu riria ithuĩ twathomaga twabundithagio guthi gucaria wira no riu haria tukinyite tumenye guthondeka wira chief hari undu kwenda. Thank you mchungaji nirega na gututara nirega na gututara ngoya unjitikirio undu umwe tu mucokia wa ngatho na mbere aje tuta mucokia wa ngatho kuikai mona special tribute kuikai yo special tribute yaku please ihenya kaidi gwaka matwe tora muiretu uyu. Okay, Bwana asifiwe. Aya nie ndi gwitu aria maritukirirwo no tuge ithayo ciana cia Ngai kira ituni tugira Wairimu uhoro Wairimu ni aragurukire ndeto ciake tuine rwimbo igacokio kanua bro tumugire uhoro Wairimu ni aragurukire ndirari uguo nigetha DJ yoke especially dedication ya mundu gwitu Wairimu hallelujah Aimara tukona Aimara tukana Wairimu ale moratawa no keuro kyo mwana no keuro kyo mwana na wito urukoro
Thank you Koikei ni gutwe tribute njega uguo na ndira turikitie riu ndira guthi gucokia ngatho na twarikia gucokia ngatho ni ngoya andu aya mathondekere njira ni tondu tukugeria mwiri haha twambatire hara rugongo ni gati tumurukia athondekeirwo hake ha kuhurukio na nigetha maundu macio mothe makiagirire ndera gucokeria mundu wothe ngatho ni gucokia ngatho ni gandigite mundu gituthukie mathaa ndera gucokia ngatho kwa niaba ya kila mtu kamiti yo maracemanagia Nairobi Homeland thengi muno murautire uteithio wanyu classmates ni marahoete iwe magura ithanduku ri thengi muno murautire wira ucio andu andiyo ni murasupportire na macini na indo icio ingi na muratumira Kariuki 100,000 cia kumanage maundu macio thengi muno rathimo ri twamukite mucango wanyu ucio wa ciringi 100,000 na Ngai aro murathima ni maiga macio mutwikite aria marari guku mucii ni marautire mara maingi muno makiria kuma ria ndu wahanikire kuruku ni kuriagwo ni kunyuagwo na atumia ni mautite rabata muno wa undu tungata no mothe no tukuria ndera gucokeria andu acio itura riri ngatho wira ucio mwega marutite na ndimahoe tuture na wendo tuture na urumwe na nigetha tote guteithagia matura maitu na guteithagia magia na mauritu ta maya ma muthemba uyu wa muico anakira marautira guthondeka hara tukuhurukia murata witu wa irimu Ngai wa mwera marathima ni tondu ni hinya wao marahuthirire mchungaji thank you muno Naambia kwamba mwenda msome John 10:10 inasema kwamba a thief comes only to steal, kill and destroy. That is the work of the enemy. Unajua kwamba adui huja kuiba fanya nini? Kuua na kuangamiza. Lakini tunaye mmoja ambaye alikuja tuwe na uzima teletele. Kaa ukijua kwamba weka maisha yako kwa Kristo akushindanie na akupiganie. Katika familia mlimlea msichana wenu vizuri, Mungu awabariki zaidi na azidi kuwatendea mema. Hallelujah. Huyu ni jirani alikuwa anambeba usiku kama amelemewa asalamie. Bwana asifiwe. Okay, jina langu ni Jennifer Alwoch from Kisumu. Josephine tumeishi naye tangu 2018 katika hiyo plot inaitwa Lazima. Na Josephine alikuwa na asthma na nene ulcers. But asthma ndio ilikuwa mbaya. Asthma alikuwa na Ventolin, ile inakaa kama bunduki kale kadogo. Alikuwa akisikia amejifunga kwa ni baridi inaingia, akishajifunga ananipigia simu tunaenda hospitali. Tukienda hospitali kuna nebulizer ile iko na nini maji